together daura mandate. Nice unetha mwagatigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatatũ reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Marĩa me ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. IEBC wasema wako tayari kwa kazi ya kifo. Nyachae, Amadi na wengine wataka kazi ya Chebukati. Kawira Mwangaza arukia Rais Ruto, adai mradi pekee uliofanikishwa na Ruto Meru ni wa kumtimua katika mamlaka. Mlizi wa Mohamed Hussein apiga raia risasi 7. Uchunguzi wafanywa kubaini kiini cha mauaji ya mwanaume wa Makamo Nairobi. Balozi aliyefukuzwa na Trump atua. Afisa huyo alakiwa kwa shangwe, vifijo na deremo nchini mwake Afrika Kusini. Wamushomba asema Ruto ni muongo, amtaka Gachagua kusaka marafiki kwingineko, huku akiapa watumikia waliochagua badala ya kuonyesha uaminifu kwa Ruto. Marufuku ya NTSA kwa mabasi ya Super Metro yapigwa breki. Salasia atapasuka msamba akizidi kushindana na Raila. Angola yajiondoa katika patanisho la amani DRC. Watoto milioni 1 kuadhiriwa na utapiamlo kwa kukosa msaada nchini Ethiopia na Nigeria. Viongozi wa kidini waungane kurudisha nidhamu na maadili katika jamii. Na yo gazeti yo peji ya bere ekadeka naishi gerezani. Mahabusu Waitito ambaye anaishi na kufungwa na wengine 1500 asema maisha ya jela ya Kamiti ni sawa na moto wa jahanamu. Asimulia anavyotembelewa na wakora waliovaa vizuri wakidai wana ushawishi wa kumpa uhuru ila mamilioni ya pesa. Mashio na mage maige makadi kwa gazeti ni ya Taifa Leo. Haya, kirora marĩa me ngathĩti-inĩ ndatũire ndĩ nacio ndĩna ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 haha nĩ atĩ Uhuru's 26 billion shilling CBC blunder. Ngathĩti ĩno rĩga atĩ mahĩtia mambĩrĩirie thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta maya nĩ mahĩtia marĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ marĩ oho megiĩ maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. Ngathĩti ĩno ĩratarania atĩ World Bank nĩ yaheanĩte ngombo ya ciringi birioni 26 ena yale ngombo ya wĩkĩrĩri wa mĩbango ya CBC. Maũndũ mamwe marĩa marĩ makinyanĩru nĩ ta maũndũ megiĩ waki wa irathi, na mbeca ici ciaheanĩtwo hĩndĩ ĩno Uhuru aroraga gũkorwo nĩ ekuma wabici-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ wambĩrĩirie no ngathĩti-inĩ ũroiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ irathi itirĩ irarĩkĩrĩra. Nĩ kũrĩ na ciana tũkoretwo tũkĩigua atĩ no irathĩnĩka, imwe igacoka gũtuĩka irathomera oja, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maramũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩna rũgano rwa kĩeha Goons of the Rampage. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩkora nĩ ĩkoretwo ĩrekanĩrĩirio na mũingĩ, na mĩkora ĩrekanĩrĩirio na mũingĩ nĩ ateti megatũ na ateti anene me thirikari-inĩ. Andũ arĩa marokererwo nĩ ithe nĩ ateti kana hihi andũ arĩa magĩkoretwo na mũgambo wa kũga thirikari maũndũ mamwe matirathiĩ wega. Andũ arĩa makoretwo makĩorota mĩtaratara na mĩbango ya gĩthirikari ta mũbango wa SHA. Mũndũ wothe ũrorota thirikari na akauga hena ũtingiaru wĩgiĩ mĩbango ya gĩthirikari, mũndũ ũyũ nĩ aratũmĩrwo mĩkora. Mĩkora ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekanĩrĩrio na andũ, na tũronire maũndũ maya ona gũkũ Nairobi. Mĩkora gũtuĩka atĩ nĩ ĩrekanĩrĩrio na mũingĩ, na ngathĩti ĩno ĩroiga on the rampage nĩ kuga atĩ mareka maũndũ na mategwĩtigĩra. Makoretwo magĩtharĩkĩra andũ, ona rĩmwe magatharĩkĩra andũ. Borithi me hau meroreire. Ĩno nĩ mĩkora ĩreka maũndũ marĩa ĩkwenda ĩkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia, nĩ andũ magitĩrĩtwo nĩ abithaa nene a gĩthirikari. Koguo ngĩko we nĩ ũkoretwo ũkĩruta mahĩtia ma gĩthirikari ũmenye no kowe handũ hairo na handũ haceke. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga inside state plan to Tim Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Matiang'i ũrĩa warĩ minister wa interior rĩu nĩ abangĩirwo mũno. Matiang'i ona ndarĩ aratangatha atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president, no tayari nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ nĩ makamũtindĩka na itanya rĩake nĩ rĩgagũkinyanĩra. Ona nĩ gũcuĩkĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkenda gũkarũgamia Matiang'i tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka karerwo atĩ Matiang'i ahota gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ kũratinda mĩcemanio ya kũbangĩra Matiang'i. Matiang'i nĩ akoretwo akĩbangĩrwo nĩ abithaa nene a system ũrĩa gũkorwo akĩharaganĩra ĩtagwo deep state ndĩrakoma ĩkĩbangĩra Matiang'i nĩgetha ekĩrĩrwo mĩhĩnga, nĩgetha okĩrĩrwo, nĩgetha matanya make macoke gũtuĩka nĩ mekũharaganio. Thĩna wa Matiang'i nĩ ũmwe, nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mararia na makoiga no makorwo makĩmũiyũkia Gen Z
ona nä makoretwo makiuga hihi no mecirie na meciria maate matiang'i nä akinyanä te gå tuä ka no atongoria bå rå ri å yå maå ndå maya nä mo maragithia bithaa gä thirikari tå rona nä kä matiangä kå ratuä ka arabangä rwo å tukå na må thenya macio nä mo me ngathä-inä rå cinä rå na reke nyambä rä rie na kå rikä ria ndeto tå rä ratarä rio nä ngathä ä no ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna kĩhana kwĩna kĩmako kĩnene kĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩkora ĩrĩa ĩroneka kana ĩrekereirio gũtharĩkĩra andũ othe arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na mũno arĩa makoretwo makĩorota mahĩtia ma gĩthirikari. Ũyũ nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na kũratuĩka nĩ ũndũ wa uni wa watho bũrũri-inĩ wa Kenya. No mĩeri-inĩ kadhaa mĩhĩtũku ndeto ĩno nĩ yonekanĩte ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũka arĩa maratharĩkĩrwo na kwagagio o hamwe na kwenderio guoya na njĩra ya kũhũrwo wega nĩ ateti na andũ arĩa angĩ makoragwo na mũgambo na andũ aya magĩkorwo atĩ mũgambo wao nĩ kuuga maũndũ marĩa me thirikari-inĩ matarathiĩ wega andũ arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari andũ aya nĩo marokĩrĩrwo nĩo marahũrwo na makahũrwo kũmwe mbara njeke ta ũthi angĩ nginya magatigwo mena nguraro ihana tarĩ nguraro cia gũtũũra. Andũ aya kũratuĩka mararekererio mĩkora nĩgetha matige kwaria ũrĩa mararia atĩ maũndũ mamwe matirathiĩ wega na kũratuĩka mĩkora ĩmwe nĩ ĩroneka nĩ ĩhumbĩte nguo ihana cia borithi makĩhumba nguo ihana tarĩ cia mbirarũ. Ĩno nĩ mĩkora ĩtarĩ na guoya nĩ tondũ nĩ yũĩ ndĩngĩhutio. Ĩno nĩ mĩkora ĩramenya nĩ ĩgitĩrĩtwo. Andũ amwe nĩ maratharĩkĩrwo borithi marũgamĩte hau gũtarĩ ũndũ mareka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronania nĩma aya ti andũ oro ũguo aya nĩ andũ marekaĩtio nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciria atĩ maũndũ ta maya no makorwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wanakorwo na maũndũ ma democracy, nĩ bũrũri ũtuĩkaga atĩ nĩ bũrũri wa kũrũmĩrĩra watho, no maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka oro mũthenya gũkĩire. Amwe arĩa mareka ciĩko ici cia wĩkinaĩ nĩ monetwo wega na nginya kwĩna ũira wa video, no andũ aya matirĩ na mũria, gũtirĩ oro na ũmwe wao wanatuĩka atĩ nĩ anyitwo na arũgamio igoti-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania democracy bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrorete njĩra-inĩ ya mũthiro. Democracy nĩ gũkwĩra akwa ica ikuhĩ. Ũrĩa wĩkorete thĩna-inĩ nĩ Peter Salasia MP wa Mumias East, ũrĩa watharĩkĩirwo ũru mũthenya wa ijũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa kwarĩ na mũbira gatagatĩ ga Kenya na Gabon. Arĩa marahũraga Salasia maroigaga atĩ Salasia no nginya akorwo agĩtia Raila Odinga, na ũndũ-inĩ wĩho wa bata nĩ atĩ Raila we mwene ndarĩ araria ndeto ĩno ya andũ arĩa matharĩkĩire MP makiugaga atĩ no nginya atĩo. Koguo aya nĩ andũ matharĩkĩire ũyũ Salasia makĩhũthĩra rĩtwa Raila Odinga. Salasia nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na nĩ akoretwo na agĩũkĩrĩra ngwatanĩro ya Raila Odinga na President William Ruto, na akoiga ĩno ti ngwatanĩro ya kũguna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Atongoria acio erĩ nĩo marenda kwĩguna o enyewe na maũndũ ma mũingĩ nĩ kũigwo maigĩtwo kando. Salasia rĩu nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ warĩ mũbange na akoiga mũno tondũ nĩ amenyekaga nĩ egũthiĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ athiĩte nenda-inĩ na akoiga nĩ agathiĩ mũbira-inĩ ũyũ wa Kenya na Gabon. Salasia athiĩte mũbira-inĩ ũyũ atarĩ na security na akoiga ndonaga he bata wa gũthiĩ arangĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa araingĩrana na Kenya tondũ gũtirĩ ũndũ agĩthiaga gwĩka mahĩtia. No nĩ aroiga atĩ aingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ arutĩirwo mũkana harĩa kĩhingo-inĩ nĩ erirwo atĩ he andũ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩmwetha, na oho nĩ aroiga atĩ aingĩra he mũndũ wamumire thutha na amumire thutha nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyire VIP section, na thutha ũcio nĩguo acokire gũtharĩkĩrwo na kuonio ngambuti arutĩtwo na nja. MP wa Butere wĩtagwo Tindi Mwane nĩ aroiga pole gwĩ Salasia, no ningĩ agacoka akoiga ona Salasia akĩmũheaga pole nĩ ũndũ wa kwanũrwo, no nginya Salasia ahe Raila gĩtĩo, na akoiga haha hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩrio atĩ gĩtĩo kĩa Raila nĩ kaũndũ na negotiable. Musalia Mudavadi na kĩrĩa arakũmithia tharĩko ya Salasia na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie tarĩ gũtuĩka gĩa ciagago bũrũri-inĩ wa Kenya. Salasia he hĩndĩ okĩrire President William Ruto hau, hĩndĩ ĩyo nĩguo arũgamĩte na akamwĩra SHA ndĩrĩ na ũteithio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na o hĩndĩ ĩyo maitho-inĩ ma president nĩ acokete kũmwĩra atĩ atari ake nĩ matũmĩte oranwo na mũingĩ tondũ makoretwo makĩmũhe ndeto cia maheni. No to Salasia wĩkorete tharĩko-inĩ ta ici. George Natembeya onake nĩ erĩga gũtharĩkĩrwo, na ũyũ ndatharĩkĩirwo rita rĩmwe, atharĩkĩirwo maita maigana ũna. Nĩ atharĩkĩirwo kũrĩ mweri 2 mweri wa gatatũ mũciĩ-inĩ kwa MP wĩrĩga kũhurũka wa Malava wĩtagwo Maruru Njeri. Natembeya ambĩte kũhorerio microphone, no agĩthiĩ na mbere na kwaria tena microphone akĩaria no igĩte ya Kenya nĩ magonogete nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, na akiuga maũndũ ma ngũkũmio ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũingĩha. Na hau nĩguo mĩkora yainaga rwĩmbo rwa kũgathĩrĩria President William Ruto yacokire kwarahũka na ĩkĩhana nĩ ĩkũmũtharĩkĩra. Natembeya agunirwo nĩ kagũrũ ndeithia, no ngari yake nĩ yacokire kũhũrwo na itĩ ĩkĩhũrwo na mahiga. October 2024 Natembeya no atharĩkĩirwo rĩngĩ, no rĩu akoiga atĩ ũyũ nĩ mũbango ũbangĩtwo nĩ andũ anene me thirikari-inĩ nĩgetha andũ magũre guoya na nĩgetha matige kwaria na matige kuorota mahĩtia ma gĩthirikari. No mũndũ wĩrĩga gũtharĩkĩrwo ũru mũno nĩ Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua. Ĩno ya Gachagua ona ndĩarĩ tharĩko oro ũguo, rĩrĩ nĩ tarĩ arĩgeria na njama ya kũmũraga hĩndĩ ĩrĩa nĩ mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru. Gachagua nĩ akoretwo nĩ mĩkora yũĩkaine, na ĩno nĩ yũĩkaine atĩ yakomboretwo nĩ MPs matanyihĩire 3, na kũratuĩka
tiga nä må ndå wake waona ngiri waigä guoko kå rä a gå thirwo na cuma hakuä kunä ka ona nganä kire Gachagua acemetwo kå gå thwo må twe nendaga kå gå thwo må twe na cuma ä rä a ĩkoragwo ĩkä rå gamia hama korwo cuma ä no nä yamå gå thire må twe hihi no korwo må thenya wa må thä tå ngä raria å ndå å ngä nä kä o ngathä no raiga gä kä gä tiarä o kä å ndå kä a må tharä kä ra gä kä kä hana karä kä å ndå gä a kå må ruta muoyo mä kora ä no yatharä kä ire Gachagua yokä te nginya na mabanga na ĩgoka na macuma na kå ratuä ka ona gå tuä ka ä no nä mä kora na nä nyanake ciå ä kaine atä ciarutä two na manori mwena wa Kikuyu ingä karutwo rä må ru na ingä karutwo kä amba gå tirä må kora oro no mwere wä te gä ko gä kä wananyitwo ona kana kå rå gamio mbaå-inä nä getha thitangwo Gachagua ndatigä thä irio hau kå rä ndithemba 28 abitha å ngä wa borithi nä acokire gå tuthå rä ra Gachagua må kebe wa teargas mahoya kå rä mwena wa Nyandarua nä gå tuä kaga atä må borithi å yå eka å guo nä acokire kå nyitwo no ndagä kä ĩyo anyitwo nä kwahå rirwo thimå nä abitha munene må no thirikari-inä na gå kä rwo abitha å cio arekererio mara moja koguo abitha å yå wekä te kä å ndå ta gä kä no kå rekererio arekereirio må tumia wa Gachagua Pastor Dorcas Uririkane one mundu utari maundu-ini ma giuteti onake ni erega kwagagio igongona-ini ria mahoya kuria Kamukunji Stadium mwena wa Nyeri County hindi iyo Maina Njenga ni ahithukirie igongona riri na Nyanake Magana na Pastor Dorcas ni kura orire kufukufu Njenga athire agĩikarĩra gĩtĩ gĩa Pastor Dorcas na agĩcoka kũrũgama akiuga nĩ ekũng'ethanĩra na Gachagua ngathĩti ĩno rĩga nĩ gũthũkire mũno kũrĩ mũndũ wothe ũrorota mahĩtia ma gĩthirikari rĩu nĩ kũrekanĩrĩirio mĩkora nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra mũndũ wothe ũraiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard no ririkana vengi ya NCBA nĩ vengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũciĩ wa Asset Finance wenda macini cia kũruta wĩra waku gĩra mbeca kũrĩa kwa NCBA wenda ngari ya wĩra onayo mbeca ũranengererio kũrĩa kwa vengi ya NCBA nĩ ndakorwo ndagweta maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũthũka kũrĩ andũ arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari no ihinda-inĩ rĩu Orengani na wagi wa Kenya kũiganĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩyonania rwĩmbo rwa Ruto must go nĩ rũkoretwo rũkĩinwo na rĩu rũkoneka nĩ rũrahunjia bũrũri wĩ wothe rwĩmbo rũrũ rũkoretwo rũkĩinwo mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti no rĩu nginya mĩcemanio ĩtarĩ ya gĩũteti maũndũ maya nĩ maroneka rũu nĩ rwĩmbo rũrainwo rwĩmbo rwa Ruto must go kũratuĩka rũrainwo nginya irabu-inĩ na rũkainwo nginya iharo-inĩ cia mũbira rũrũ nĩ rwĩmbo rwambĩrĩirie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z no rĩu rwĩmbo rũrũ ti Gen Z tu maraina rũhunjĩte bũrũri wĩ wothe ciumia-inĩ ikoretwo ciĩho President William Ruto nginya nĩ acemanĩtie na ũregani maitho ĩmwe kwa ĩmwe kũruta Nairobi Isiolo na Ikuru ũndũ mwena wa Embu ĩna andũ makĩmũgĩrĩria kana ona akĩaria andũ nĩ makoretwo makĩmwĩra macio araria mothe nĩ maheni no ica ikuhĩ rwĩmbo rwa Ruto must go nĩ rũrainĩtwo kĩharo kĩgima kĩa Nyayo Stadium hĩndĩ ya mũbira wa Kenya na Gabon na mũthenya wa iyo no rũinagwo hĩndĩ ya kĩrĩkĩrĩro kĩa mahenya ma Safari Rally kũrĩa mwena wa Naivasha ũyũ nĩ ũndũ wagagĩtie abitha gĩthirikari tondũ mũbira Nyayo Stadium na Safari Rally ndũngiuga ĩno nĩ mĩcemanio ya gĩũteti rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti nĩ kwĩragwo atĩ andũ arĩa mararũina nĩ andũ marehetwo nĩ ateti nĩgetha maine rwĩmbo rũrũ no Safari Rally no ngĩkiuge no gĩtwarĩte andũ nĩgetha makaine Ruto must go no ngĩrwo nĩ atwarĩte andũ kĩharo-inĩ kĩa mũbira kĩa Nyayo Stadium nĩgetha makaine Ruto must go nginya irabu-inĩ cia njohi arevi nĩ maraina rwĩmbo rũrũ maũndũ mothe makacuĩka nĩ mekũrũgamio nĩ kũĩkaine atĩ irabu-inĩ he hĩndĩ ĩrakinya andũ makoiga inanda ihorio nĩgetha maine rwĩmbo rũrũ rwa Ruto must go rĩu rũrũ rwĩmbo kũratuĩka ti rwĩmbo rwa mũng'ethanĩro mbere rũrainagwo nĩ andũ arĩa mũng'ethanĩro-inĩ arĩa mataiganĩire thirikari-inĩ no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekania nĩ kĩambĩrĩirie kana nĩ rwĩmbo rũrainwo nĩ a Kenya kuma ikĩro tofauti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mĩnoga ya mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo megĩtetia mũingĩ ta ngarama ya mũtũrĩre na kĩrĩa makoretwo makĩona tarĩ mwathanĩre mũũru kana mwathanĩre ũtarĩ mũkinyanĩre thaa ici ũguo mathogora ma irio marĩ o igũrũ wa Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya na Kenya no marakaya nĩ ũndũ wa ngarama ya maũndũ mangĩ ta mabata ta maũndũ megiĩ gĩthomo Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩtakinyanĩire ya ũgima wa mwĩrĩ kwanja haha ũgima wa mwĩrĩ nĩho andũ aingĩ makoretwo magĩkaĩra na andũ aingĩ haha nĩo moneire thĩna Herman Manyora nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa na he ũndũ aroiga wa bata aroiga marakara nĩ contagious aroiga magakara nĩ magwatanagio nĩkĩo mathũgũta ma mũingĩ megiĩ thirikari marathiĩ mahunjĩte tondũ marakara nĩ magwatanagio reke ngũhe mũhiano ũrĩa kũrĩ no gũkorwo we ndũrĩ warwara na no gũkorwo we ona ndũrĩ na mũndũ waku ũrwarĩte no nĩ ũrarakara waigua a Kenya arĩa arwaru nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrigitani rungu rwa SHA ũguo mũndũ ũtarĩ wahutio nĩ ndwari ĩyo nĩ ararakara nĩ kũigua he andũ angĩ marathĩnĩka ona akaigua he andũ makobobanĩte nĩ ũndũ wa mathĩna
mathina maria meho mitaratara-ini ya urigiti marakara magacoka gatuika ni magwatanio he mukenya ungi nake ona mwana wake ndari anyitwo migwate no mukenya ni arathie na mbere na kuigua na mathuguta ni kuigua ati ciana cia andu aria angi ni iranyitwo migwate ona akaigua ciana cia andu aria angi ni iroragwo koguo na mwana wake atari anyitwo migwate mukenya uyu agacoka gutuika ni agwatio marakara maya ni kuigua maundu maria marahanikira andu aria angi no manyora ni aroiga ati thina uria munene ni ati thirikari ni itumite marakara ma muingi makinye ha makinyite tondu kuratuika andu matire na marakara mbere andu mambiriirie na kwiaria andu ni meyaragia na mendaga mathikiririo andu makiaria makirwo ona maria mararia miario ya tuhu na kuratuika twanaigua abitha ge thirikari makiruma muingi he hindi muingi waigite bei ya petro ne thire iguru muno handu andu mathikiririo mundu wari munene thirikari ni igire angikonyo uraigua bei ya petro ne thire goro muno thie gwaku wenje maguta akenya ni kwiaria meyaritie makoiga turore bei ya petro ne thire iguru muno handu mathikiririo abitha wa ge thirikari akera andu thie mwenje maguta kwanyu mugunda hindi ria akenya makaire muno ndu wa magoti President William Ruto handu hamere na maundu ni mekwagira okire akimera tigai gukaya magoti tha icugo mege kiro gia 14% ya GDP na go matwarithia ginya gikiro gia 22%. Maya nimo maundu maria matumite andu makorwo mena marakara maundu mambiriirie tari miario ya kwiaria akenya makiona matirathikiririo akenya mona matiraiguikana miario ya kwiaria yathire gituika inegene akenya bado makiona matiraiguo inegene regiuka rigituika marakara na marakara maya nimo riu macokete gutuika mathuguta korwo thirikari ne koretwo igithikiriria akenya tutingikinyite haria tukinyite muthenya wa umuthi riu tumete mathuguta turorete kiria manyora aroiga ni resentment kana mathuguta makuyumba kahora giki nikio kiundu kirio gwati maya ni mathuguta no ni mathuguta mareyumba na makuyumbirira o muthenya oro muthenya mundu akinyaga haha ni kuigua ni ahuthirirwo uru ni mundu kuigua ni ahenirio ni mundu kuigua ati ni akoretwo agikuona uhuthu ihinda iraya mathuguta maya meyumba muno ni mwacoka kuona tari mututhuko mirurungano ya Gen Z kiari kiundu ta giki ndiratariria ni kiandu kuratuika maracaria huhirio ya mathuguta maya mao na nikio maraina rwimbo ta ruru rwa Ruto Must Go makaina nginya irabu-ini na kundu kungi kuria mathiete ni undu wa ikeno mundu ikeno-ini ta cia safari rally no ikeno-ini cia safari rally no araririkana Ruto Must Go na riu kuratuika tondu andu ni makinyite muthia ni mambiriirie kuonania mathuguta mao nginya maitho-ini ma president hau akiaria andu makamukayakayagia kana rimwe magakimwira maundu maria araria ti maundu mama manyora aroiga gutire opinion poll ekirite eno ati ya Kenya matekwiro ni mundu riu me kundu kuria gwitagwo gwa ikeno ni marakinya handu makoiga inanda ihorio nigetha maine rwimbo ruru rwa Ruto Must Go mutaramu ungi wa gisiasa na kireto nyarivo ni aroiga undu ungi wa bata aroiga andu ni moi mathina mekuo ti hindi mathina moka mathina matinoka na thirikari ya President William Ruto tutwire na mathina ni twena mathina nginya thirikari ni ya Moi wa Kibaki ni twari na mathina nginya hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta gwagikinya atia ati marakara maya ni maroneka muno thirikari ni ya William Ruto mutiganu okaga no ria mutongoria aroneka akirombuya na guthikiriria andu ake thina wa thirikari ya William Ruto ni maundu megi wihuri wa githuri na kuonia andu ati we ndurenda kwirwo andu makoiga thabari cia President William Ruto ni cingihire muno president handu ha guthikiriria andu akehiriria thabari o nginya guthie na private jet ya ciringi milioni 200 andu makoiga matiraoko ni uhoro wa njanjo cia mahiu na njanjo cia ng'ombe atongoria ge thirikari magoka mageta andu stupid na makoiga andu bena ndai muno andu makoiga mena nganja ciegia ndani gukorwo ni ekunio kiharo kia ndege atongoria magoka makoiga ati andu aria mararia maundu maya megi kiharo kia ndege ona matire mathi airport na president no akinya handu akoiga ati we na PhD de kwenda mataro undu ucio niguo thina uria wiho koguo mathina mana korwo meho no mutongoria gacoka akoneka karehura githuri andu makoneka ni marakuona uritu haha niho andu makoretwo mari na andu haha niho moranirwo na thirikari ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria megathitini ino agacomba kuria ugikinyite ngure cia njaramba njaramba ni kieka ino amenya kuramuonia gucagura box tero ni mutumia wake ati aretirie pick up njeru nywa ya showroom na njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we tero ena mbeca arandikire nginya ngereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhera atia ona uri hinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari star 462 hash na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigiririki itangatho riri nirihetukire BCLB Riri urehaririria ni undu wa kimera giki gia kuhanda ririkana ati tupande by 1 acre farm mena mbegu cia gikiro kia iguru
fertilizer gobo shago tethereria insurance yago kogitera na seedlings shamete komenya maigene to kihomoka na mansei monakata okogwa kameme kayo kamwege Aya, gashokereria nigetha turi na bana kumurika bare mega thini rucini ruru na githiaga na mbere Z Entertainment Africa ino ni Kabuli International irakuria TV station ijeru itago Z Dunia na Z Dunia ni itago free to air itanya ria Z Dunia ni gukurehera we mwana family yaku egikiro kigi na gikeno kigi gikiro kinene kia maundu megi umemere kia Z Dunia ega ikorwo igioka na njira ya mwanya nego kenegetha gutariria maundu mario gikorwo gikinera goko kwa Z Dunia gazeti ya The Standard gioka kurekereria nayo no ririkana vegi ya NCBA ni muci wa asset financing goko ni kuona thie nigetha unegerwo mbeca cia kugura ngari ya wira kana machine icio renda cia wira na ukoni urambiriirie kawira na kawira ka urambiriirie riu niko urabatara gukorwo ukinegerwo mbeca nigetha kawira goga gekinyanire haya katuthie na mbere na kurora maria me gatheti ni gioka kurikia na gatheti ya The Standard kwena kimako thutha wa muthako wa pool ni nige gucoka gucenjera gutwika njuragana ona gukariga pool no itume mundu ahure murata wa ithathi mugwanja giki ni kiundu kihona ni kiundu gia kiha ona andu makakinya handu makambiriria kwiyuria to guikorwo hiha hena undu ungimuhithanie tondu andu matihota gutaukwo uria muthako wa pool ugicoka gutwika ati ni wahuranirwo ithathi mugwanja ni kuri na kiriga kia uria mundu witagwo wa Maslagati ndereba wa kawa gware aracokire kuhurwo ithathi ni movorithio retwo Mohamed Yusuf Kainan na ira maroiga ati aya matirari na bara na ati ngucanio ciao cirambiriirie hindi ya marathakaga muthako uyu wa pool uyu Kainan kuratwika ati ni murangiri wa mwaria wa State House witagwo Hussein Mohamed na Kainan uyu kuratwika magucaragira ndeto cia pool niguo makigucania aracokire kuruta mucinga Tharang'ati maita mugwanja aramurathire Dana Githori na kuratwika uyu agikinya thibitari niguo kuracokire kumenyeka ndangirahonire Kainan uyu ara Tharang'ati aracokire gwitwara Muthangari police station arania na mucinga aracoka gwitwara thibitari South Sea akiuga ati ni agite nguraro ona kuratuka ngati arigaga ni ainekete guoko ndeto ni riga ati Kainan Tharang'ati matwire mathakite purume hamwe kogoya ni arata ngucanio ciambiriirie ni undu wa Kainan kuigua ati ni ahotwo ni Tharang'ati na njira ihana tari ya wici no andu aingi ni maraiga ati Kainan ni mundu wi muturiko ati hindi ciothe mahitania ni arutagira andu mucinga ni kuri borithi mahana uguo ati ni andu aria nigetha magikuonia ni abithaa mena hinya na uhoti mahitania akaruta mucinga maundu macio ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation ririkane hane tukoragwo na mutaratara na mubango wa kunyitanira guthayanirira kana hiyo na gukwamura tukoragwo na box ithathatũ box hae na mwigana tofauti wa kibeca hena ngiri igana rimwe haha hena ngiri 50 na hena andu angi 10 megũkorwo makiamũkĩra o mũndũ ciringi ngiri 20 ta bonathi hinya star 462 hash gĩcagũrĩra box yaku star 462 hash gatheti ya Daily Nation kuri Julai 20 mwaka wa 2022 Kenya ni yethirwo ũteithio wa World Bank wa kuongerera ihinda rĩa kũrĩkia irathi cia CBC ici nĩ irathi ciheanagĩrwo ũteithio nĩ bengi ĩno ya thĩ World Bank yahanĩte ngombo ya makiria ma ciringi bilioni 25 cia kũruta wĩra ũyũ thirikari ya Kenya yarĩkĩrĩkia project ĩno kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo rũhonge rwa KICD ũndũ ũmwe na TSC no ngathĩti ĩno rĩga ũndũ nĩ mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo na waki wa irathi ona ndũrĩ warĩka na tayarĩ kwĩna ndũgamano cia contractors na thirikari kũratwĩka aya nĩ andũ marathiĩ na mbere gwĩtia mbeca ciao na rĩu haha he ũgwati atĩ Kenya nĩ megũkorwo makĩrĩha ngombo matarona bata wayo kana hihi ona andũ matarona ũndũ ũrĩa ĩkĩte rĩu World Bank ona kuratuka nireka uthuthuria wayo nigethe menye wega kana mbeca ici ni ihuthikite na njira ya maundu maya ma ukinyaniria wa CBC ndetero ni rataririo ni gatheti ino ya Daily Nation governor wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu ejera goko ni kuria ari angetheirwo ni kiho kia miaka 12 ni undu wa maundu ma ngukumio gatheti ino raiga ati ugithie kuona Waititu njera kihingo-ini ni urorio ciuria nyingi muno tondu we ugithie kuona Waititu uroneka uhana andu aria metagwo deal bakers Waititu ni araiga ni kuri andu taya makoretwo magithie kumuheneria kuria njera uguo ni urorio Waititu no hari we na ugacoka ukorio muoye atia maundu macio mothe ni kuratwika ri Waititu ni aragirio kuonwo ni andu tondu wa mbica ya iriga kumira hindi ingi Waititu arahuritwo mbica ena kanga ya njera koguo abithaa njera ni kuratwika ni marakarire muno ni undu wa mbica ino gutwika ati ni oimirite Waititu ni ikitie ihoya o ringi ria kurekererio na bodi ihoya ria mbere ni riaregetwo ni arenda kuona ihoya ri ria kerika ni rigwetikirika Waititu nginya thaa icio gwe Nairobi Remand Maximum Security Prison ni kuria mwena wa industrial area ungithie kumuona riu ndungiingira na thimu nigetha rwake muhure mbica kana hihi onoke mwemeario andikia gatheti ro ri maragithiete kumuona
maraigirwo meterere Waititu ta ndagika 20 nirio Waititu aracokire guka kumona ena kanga yake gikuo kiria giko gikia micora kia njera na arana taritari ndune ndungiuga ni mundu wanekira thuti cia goro ari gavana wa Kiambu guku Waititu ni umwe wa bungwo 5,000 ni abungwo 5,000 mahinyaneire kundu guku Waititu agioka kwaria na ndike ya mohoro ni acokire kumera aroimite kanitha-ini ku njera ni gukoragwo na kanitha gwe kanitha wa njera na Waititu aroiga ati mundu amenyaga thino kire nyika hindi iria angicoka gutuika ni ingira korokoro-ini aroiga ati hindi ino niguo mundu amenyaga ati aria tuireciritie ni arata matiari arata kumbe mari andu mwekaga maundu nao matiari arata akiuga onama matithia kumwariria Waititu aroiga riu ti andu aingi marathie kumuona kuria njera tondu amwe ni mareciria ati athie kana mathie kumuona ni akumahoya mbeca cia kuriha fine tondu ahuritwo fine ya ciringi makiria ma milioni 50 kana hihi amahoe mbeca cia uteithio rongi o wothe aroiga njera kuhana iherero ria ngoma na koiga ati guku ni kundu uthiaga ugacoka ona wi na hinya ugacoka gutuika we hinya waku ni wathira aroiga thaici uguo ona appetite yake ni icokete thi muno tondu na irio cia njera ti irio ikiri njega muno Waititu ni aroiga ati njera gutiri mundu munene gukira uria ungi na ati ona wina ideas ihana ati njera ideas ciaku ituikaga kindu gia tuhu guku kuratuika mitangiko ya hakiri niyo mingi no Waititu ni aroiga ati we umenyaga ati we na tubeca kana wari na tubeca na ahindire wari na arata andu ingi ni mokaga gukuona nigetha umateithiririe no umenyaga macio mothe mari maheni hindire waingira njera hindire ari gavana andu ni mathiaga kumuona no muthenya wa muthi ti aingi maragithie tondu maramenya gutiri uteithio akiri naguo ngatheti ino igithie kurora Waititu aroigaga ati nio marari mbere kumuona marari mathaa ma miaraho na Waititu ni aroigaga gutiri mundu ungi uramuonete muthenya ucio andike ya ngatheti nio maramuonete mari mbere nikio arathiete kanitha aroigaga gutiri undu munene mundu ekaga njera no wikarire ugithie kanitha ni guthiaga kanitha maita maigana ona na aroiga ni arahunjirio kihunjio kiega kuria kanitha-ini tondu marahunjagirio uhoro wa kwaga kuhoteka ona hindira wina mathina Waititu guku ni anaruta mawira o ta mafundu maria mangi mawira maria tene ni kurihana ngirarihanaga nigetha akora kirutirwo mawira maya ni mwararuta aragia na ndike ya ngatheti ni gwarerirwo mahinda maregesha ni mathira acoke kandirumu no Waititu na nathie ni aroigire ati ni akoretwo kuria njira ni mabroka maria maramwitia ciringi milioni 10 amwe milioni 15 makamwira agiruta mbeca ta icio ati no akora kirekererio ni mekwaria na ateti mega to bururi-ini ona angi makoiga mena connection na ruhonge rwa magoti aroiga thina ni ati andu othe marecirie na mbeca tondu andu othe marecirie he mbeca iria kirumite nigetha korwo ni gukinya guku njera na fine ya Waititu ririkane ni ciringi milioni 53 turuma mugwanja ngerekia na ngatheti rucini ruru riu ndeto ni ciumbukite ati handshake iria yeragwo yari ho ya Uhuru na President William Ruto kuria mwana wa Ishaweri ati ni hari na kaundu kahana toguo no handshake iyo yakuire oneta ciaritwo yari dead on arrival mucemanio wa Ruto na Uhuru wari wake makotondu andu aingi matingiacokire kumenya ni kungi na mucemanio ta uyu one mucemanio tatanyitwo gutire mundu utoi undu uria wari ho gatagati ka Uhuru Kenyatta na William Ruto mbere ya githurano no rimwe ni macokire kuonekana me hamwe na mationekanire muingi-ini oro uguo monekanire mucii kwa Uhuru Kenyatta kuria gicagi mwena wa Ishaweri na muno monekanire o hindire William Ruto atindikitwo ni mathina maingi thirikari-ini hindi iyo andu a Ruto makiambiriria kwaria muno na makiuga ati ni matwarire Uhuru mburi na rori ati ta njira ya horohio no nginya muthenya wa muthi gutire mundu uri wona mburi icio ciaragwo ni ciatwaritwo uririkane andu a Ruto ni mahuraga mbica kaundu gothe kangi maikia mbere na kuona matire monania mburi ici ikuitwo ni rori matire monania mburi ta ici ikineanwo ni kuonania kiu ni kindu kia maheni gutiari kindu ta kiu thutha wa mucemanio ucio ngatheti ni iratariria no ni iratariria maundu maria mathire na mbere na mucemanio ucio kana handshake iyo ngatheti ino raiga yari dead on arrival gikiri kiundu gitakinyanirire na matanya maria mariho ni matanya macokire kuharagana tondu Uhuru na ni acokire kwaria macio me ngatheti ni rucini ruru